Aikari ya Mahiga-ini Mwea magomanite haha mutaro-ini uria witagwo canal uria uri na maai ma kurima muchere na ingi mari o njira-ini mokite haha. O mundu wakinya haha munene kana munini aratungwo ni Kieha kuumana na mwiri wa kairitu ka miaka 2 uria urerete mutaro-ini uyu. Kanaro ndoka ndakora mwana ikitio ruwe na mwana ciuma na nguna ni ciumite ni maai. Magakirika kwiyumba itutu niguo gwicurania uhoro uyu wa Kieha matungite itura-ini riao. Ni kuri giko gia tugegearia giko gitari kia umundu ta muciari tondu na ndina ciana na ndingikena tonete giko ta giki. Riu marenda honge cia borithi ciambike uthuthuria wa ngero ino kuona matigwite mwana urite guku itura-ini. Uria wikite giko giki anginyitwo ageire kuoho atwiro maica tondu tingikena na ithu nituciarite uguo ni gwika uru. Hihi ageciria kuraga ona kana mundu ungi akamunuhira mwana giko kiu ti kiega na korwo gwakinya ni kunoga ni kuona urito uri na hinya. Ni kuri na andu aingi makao makigerera weru-ini wa kwaga ciana ona ni kuri andu angi mari ciana na matirimetwo ni kurera handu ha kuraga kaba gukanengera mundu ungi arere. Mwiri uyu wonetwo ni murimi umwe akihura maai ma kurima muchere. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.